Kwaniriro kwa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta muhotani wa gĩthurano kĩa president itena rĩa kerĩ kũramũkĩrio na njĩra itiganĩte nĩ arũmĩrĩri a Jubilee amwe makiumũrũrũkana na andũ mabarigici na wangĩ magĩkũngũiya na nyĩmbo. No mwena wa Nanyuki aya maramũrũkire na njĩra ya mwanya mũno kuona thengia kwaga ngari cia kũmathiũrũrũkia matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ marahiũkĩire maragita ma waki inari makinyotore nyota wa gũkũngũĩra ũhotani. Na ku kaunti-inĩ ya Mombatha maũndũ nĩ macokereirie o ta mũtugo kuona biacara rĩu no irathiĩ na mbere gũtarĩ o yothe. No na kũrĩ ũguo endia thoko-inĩ ya Kongowea nĩ mahoete aikari meyumĩrie amu no hathara maratara kuona namba ya agũri nĩ ĩthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Nashukuru vile tumepiga kura, tumemaliza na tumerudi biashara. Biashara iko chini lakini naona bado watu wanarudi kidogo kidogo. Ningĩ ahũri ya biacara no matũgĩrĩtie a Kenya kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria thayũ ũndũ ũrĩa mamorĩtie mathiĩ na mbere naguo. Kutoka jana hivi tunaona watu wamefungua, si ati kwa vile wameanza kuresponse vizuri, lakini bado tunaovia ikiendelea hivi. Tuomba amani, by the way, ndio biashara simarike, tuendelee vizuri. Ngiribotera Kameme TV, nijitagwo Mwaura wa Ndung'u.